Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thibitarĩ wa Nyaribũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oruga na mwandĩki wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na kũrĩa kũmũ Caroline Karũgũ morĩtie Akenya kũhe president mweke wa kwamba kĩondo gĩa kĩoneki kĩerũ makiuga bũrũri no nginyagia ũtongorio nĩ mĩthingi ya ũthii wa na mbere. Ouma akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na kũgacĩrithia mathibitarĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ, akiuga mathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 19.1. Health centers and dispensaries. Hizi hospitali zote tuko na pesa, tuko na 19.1 billion tunaita primary healthcare fund. Tukiweka maternity hapa, tukiweka services hapa, unaingia hospitali unatoka. Ihinda-inĩ rĩu Karũgũ augĩte mũingĩ ndũngĩona ũthii wa na mbere ũgĩthonjagĩra thirikari akiuga no nginyagia arĩa marĩ wathani-inĩ maheo ihinda rĩa kũruta wĩra. Mipango ya serikali ni kando, siasa ni kando. Kuna wale watu ambao wameingiza siasa kwa SHA, wanasema ati hiyo detail unaulizwa ya SHA, serikali inataka kujua detail yako, ndio sijui IEBC sijui ipewe sijui kura ifanyiwe nini. Nataka kuambia hiyo ni uongo, ile haina hata mbele wala nyuma. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina akĩnyũrũria atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa makoretwo makiuga ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru makoretwo makĩhang'ĩra nda ciao, akiuga arĩa maranyita thirikari mbaru nĩ mahotete kũmathĩra mũingĩ wa Nyĩrĩ. Hii ujenzi Nyeri pia imeanza PGH Surgical Center. Shilingi bilioni 1. Mwai Kibaki shilingi milioni 500. Sasa tumeleta Nyarifu shilingi milioni 40. Na watu hapa wanashinda hapa wakisema hao watu mkiwaona kwa Ruto ni tumbo zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.